Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa ceceni twendete ya Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ, na nĩ mwĩhoko wakwa nĩ watinda thayũ na nĩ watinda wega o ũndũ ũmwe na tũgĩthiaga na mbere kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya tũrathiĩ na mbere kwamũkĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Gĩtũmi nĩ harĩ mũgumo ũkomete kana ũgwĩte na mũgumo wagwa nĩ ithare rĩcokaga. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ngakena mũno kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya thingira wa mũthamaki. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũrongoreirie ciũria na anja, na mũthenya wa ũmũthĩ tukĩaragia ũhoro wa ciũria na anja nĩ tũkũgweta maũndũ manini tũkĩririkana mũtigairĩ ti Mwai wa Kibaki, maũndũ marĩa ekire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ bata ndũbatabataga na nĩ kũrĩ bata na bata muhiu. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio njĩtagwo Ngetĩka Mũthamaki Togno kana TT mũcera wa mbere ya mwenda na marika merĩ mokũri wa thĩ nyinde maino na mũkũrũ wa Ngotho mbere ya ituĩka na ndĩgĩthũmba. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tukamba gũkinyia hau gwĩtambũrũkia tuingĩre kũrĩa athuri arĩa twĩnao, tondũ namo mathaa no matũtengeretie na gũtuĩkaga atĩ matietagĩrĩra nginya mũthamaki. Mũmbũi wĩ thayũ? Thayũ mũno. Nĩ thayũ mũno, ndakĩra tondũ no woka. Nĩ wega Mũnjirũ, no ageithĩka? Nĩ wega mũno nĩ gũka twambĩrĩrie kwĩ Mũnjirũ, tondũ Anjirũ nĩ wakũrũ. Wĩtambũrũkia harĩa he mũndũ gwĩtwo Maina wa Irũngũ, nake Mũmbũi etambũrũkia harĩa he Wangari, tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩgetha na niĩ njĩke kaũndũ karĩa njĩkaga karĩa njĩraga andũ, tabarĩra yambĩrĩria tũgateng'era Facebook thĩinĩ wa Wega TV KE, tũgashare video ĩyo nĩgetha ĩkinyĩre andũ aingĩ. Na nĩ thayũ mũgumo nĩ mũgũu na ithare rĩkĩharĩkĩrĩ, na nyambe ndute rambe ciakwa cia mũthuri ti Emilio Mwai wa Kibaki, tondũ nĩ watũmire rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũkĩre na icokia kĩama. Nĩ kũririkana tondũ awa anũ mũthuri wa kĩama magĩtaga kĩama magĩtaga kĩmandi, nĩ kwarĩ hĩndĩ ĩyo mĩaka ya 90 80 gũcoka na thutha. Koguo mũthuri ũcio akĩhurũkia ũhoro na famĩlĩ yake ĩro kĩhorera na mwene Nyaga aromahe hinya na thayũ. Makwa na niĩ kĩũmbe ndiracenjia, nĩ nyota kĩa Njui wa Mbogo, ndĩ Mũnjirũ wa mbarĩ ya Gathirimo, rika nĩ Maina Mũihwa na Acera mbarĩ ya Gacuthĩ, kuma kũrĩa Kĩnangobu gatũra kanini kagire cibũ getagwo Kĩriko. Na nĩ kũthigire wakwa kĩrĩ mũtondo-inĩ wa Mbogo wa Kamau na Nyokabi kũngũ maitara hunyo wake kũika kwa Rũmene kumagara gũka Nairobi gwetha Wariĩ, ngakĩona Wariĩ kũrĩa itũra-inĩ rĩtagwo rĩa Rwai ngĩhithaga nduma nĩguo igĩre cia thayũ. Ngathika wa Kĩgumo kwa Ngumo ikĩgwa ngakĩona Mũnjaũri, Mũnjiũrĩri ona Mũnjarĩri, Mũgoiri wa Nyota na thuna ciake. Nĩ thayũ. Nĩ thayũ mũno. Mbũi itũ rĩkĩrore harĩa mang'ũri maya mena Wangari nĩgetha wĩtambũrũkie. Nĩ thayũ Togino. Ona niĩ nĩ ngwambĩrĩra na gũcakaya mũrata wakwa mwĩthie geni ũcio agwĩtwo Awa Mwai wa Kibaki. Ngakĩigua ngoro yakwa ĩkĩritũhĩte nĩ gũkorwo tiga gũkorwo tu role model, nĩ njũĩ kũndũ tũrutanĩte nake tũgateithania na bũrũri ũgatuĩka gũteithĩkĩra o hau, na ngakiuga nĩma nĩ tuorwo nĩ mũthuri wa bata twĩta rũrĩrĩ na twĩta bũrũri ona Afrika ĩyothe, nĩ gũkorwo andũ otoguo tũkĩragwo iganagwo yarĩ iria, mangĩanyitire ũrĩa mũthuri ũcio atwĩraga ona gwata kahinda gaka aingĩrire wathani-inĩ, bũrũri ũyũ ndũngĩrĩ ũguo huana. Ona mũndũ ũrĩa mũndũ akoragwo eigĩte tiho tũngĩrĩ, no nĩ tondũ ũrĩa gwakĩrĩ nĩ gwagĩthire ũguo na gwagĩthiĩ ũguo gũgĩthire. Koguo famĩlĩ yake nĩ nguga onao tũracakaya nao, no mamenye Awa hatirĩ kũndũ athiĩte, no mwĩrĩ watigana na muoyo, koguo tũrĩ onake na gũkĩrĩ ũguo ngakiuga nĩ thayũ. Nĩ thayũ mũno. Ũngĩririkana mwĩthie geni ũcio nakĩ? Tondũ tũkĩaragia ndeto cia kĩrĩra nĩ wĩona ndeto ici no citũhutĩtie tondũ nĩ mũthuri na nĩ mũthuri wa kĩama, na mwĩthie geni ũcio rĩrĩa arĩ kuo nĩwe watũmire nginya kĩgongona gĩkehanda.
na nĩ atũteithĩtie mũno tondũ nginya anake aitũ maũndũ marĩa mothe amekĩire ũhoro wa nduthi, ũhoro wa Thika Road na maũndũ mangĩ maingĩ mũno ũngĩmũririkana na Kĩmũithi Egeni ũcio. Ndakoragwo guo hau mbere Kĩmũgana kana Kĩmũraha na Kĩmũndũ marekĩte nĩ atĩ nĩ wacoka gũcokeria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ harĩa rũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ guo tũraria guo athuri kĩama maragia tiarĩ mũthuri ũcio Mwai wa Kĩbakĩ tũingĩaria na ngwĩciria athuri othe a kĩama nĩ moĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ athuri a kĩama gĩtagwo kĩama gĩtagwo Kĩmandi tondũ awa nĩ ũmwe wa gwĩta Kĩmandi na ndĩmũkorereire na ngathiĩ magongona maragĩthite hĩndĩ ĩyo ndiamenyete no mũthenya ũmwe mekaga mũthuri nĩ ũmwe wacokia rũrĩrĩ rwake kana rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ acokia mũkaro kuma hagĩ twerie gĩtwe gitũ mũthuri ũcio ingĩmũririkana atĩ rũrĩrĩ twa mũthenya wa ũmũthĩ ta boda boda nĩwe kĩhumo gĩacio na no ũkoretwo acitĩte tondũ wa cirehire njeru cikinyĩte njoke njuge o tũrĩ hau ũguo kĩndũ gĩtagwo super highway tũtiarĩ gũicia Kenya tũtiarĩ super highway tiga bara ya thotho nĩ mũndũ wĩtwo Kamũthwa wa road kuma haha Nairobi gwĩthiĩ harĩa Keno Kĩbakĩ noko wanda macio mothe na eka maũndũ maingĩ mũno tondũ ngwĩciria ũrĩa arutĩte mĩaka na mĩaka nĩ tũririkanĩtwo na mũthamaki nĩ kũragwo kwĩrwo ũndũ ũmwe nĩ njugaga maita maingĩ haragwo gĩthiĩ atĩ niĩ ng'anaga ya iria hĩndĩ ĩyo ĩrakamwo no ndiganaga yagwa niĩ njaga ũhoro wa Kĩbakĩ hĩndĩ ĩyo thutha ũcio no kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndiugaga ũrĩa warĩ ũrĩa warehire ũrĩa watũmire tondũ nĩkĩo gĩka atĩa kumagara no ona umagarĩte rĩ ndĩ kũndũ athiĩte tondũ nginyo ciake nĩ tũcionete mũthenya wa ũmũthĩ marĩa mothe ekire na kũrĩa agereire na kũrĩa akinyirie bũrũri ũcio mũndũ mothe tũmonete tiga no mũndũ ũngĩra kũhana nyamũ ũrĩa ndaugire nĩ witũ timĩgwetaga mũno no kĩmĩgweta ĩkuga ĩgĩtagwo Ngĩrĩ tiga no mũndũ ũngĩra kũhana Ngĩrĩ auge atĩ ndũĩ wega wa Kĩbakĩ ndigwĩciria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũtũikaraga na tondũ rũrĩ rwa rwika ndauga bũrũri wothe wa Kenya ũguo hana nĩma gũtirĩ ũtangĩina Kĩbakĩ tondũ ona gĩthomo gĩa tũhũ nĩ woka nakĩo he mwana wĩna hau ũguo na arĩa Kĩbakĩ aingĩrire thukuru tu mũthenya wa ũmũthĩ mweri tũroka wa kanana nĩo mako marĩa mbere gũthurana arĩa Kĩbakĩ athomithĩtie na free primary education koguo mũthuri ũcio ona athiĩte no tugera twehereire tondũ nĩ atũtigĩra kĩrĩa tũngĩganĩra mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩtitigwo nĩ andũ aingĩ na tondũ ĩganagwo yarĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ niĩ no njuge atĩ Kĩbakĩ maũndũ marĩa mothe ekĩte kana harĩa ambirie bũrũri ũyũ kuma wathani wa Koigi ũterwo nginya harĩa okire wathani wa Koigi wĩragwo nĩma nĩtũtete handũ na tuohe tũrĩ ithuothe twĩta bũrũri twĩta rũrĩrĩ kana ndũrĩrĩ ciothe cikara bũrũri-inĩ ũyũ no njuge nĩ thayũ mũno Mbũi gĩũka harĩ we no twende kũmenya ũngĩririkana mũtongoria ũyũ Mũithi Egeni Kĩbakĩ naki tũkĩririkanaga atĩ kĩndũ gĩtagwo freedom of expression kana kwĩyaria ũtekũguoyoha na ũtegwĩtigĩra nĩwe watũheire nĩ thayũ na nĩ thayũ nĩ thayũ togino ona tũtangĩareherwo debate ĩno nĩ ũguo gũikarire ũmũthĩ no tũngĩgwetire President Kĩbakĩ haha ona niĩ hwaĩ ngĩaria ngĩgweta nĩ ndĩragwetire nĩ gũkorwo ndũmĩrĩri ĩrĩa awa erĩga kũheana ya bũrũri gwetire ũhoro wa katiba na rĩu nĩ ngwendaga andũ mamenye na no mekũmenya harĩa Kĩbakĩ na ũgo mokanagĩra rĩu hau nĩho ingĩarĩrĩria ta hahutie njũĩ na andũ kĩũria kĩu gĩgũka nĩ gũkorwo andũ nĩ morĩtie mũno ũgo ũteithagia bũrũri atĩa kana ũteithagia rũrĩrĩ atĩa tondũ gwa kahinda kanene makoretwo magĩciria nĩ wa mũndũ kĩũmbe rĩu nĩ ngwenda kuga mwaka wa 2009 tondũ ũrathiĩ na matĩna matuĩka matatũ kuma 1890 gwaciarirwo tũhĩĩ twĩrĩ
kamwe gagĩtwo tũgĩeta Saũlũ, kau kangĩ tũgeta Samueli, maguka matigithanĩtie nginya 1960 ituĩka rĩa mbere rĩgĩkĩka. Kuma 1960 rĩu rĩngĩ nĩ nginya 2030, nginya thirikari henaga vision na 2030. No ti andũ aingĩ mahotaga kũnyitithania 2030 ĩrokĩra ituĩka rĩa kerĩ. Rĩu kuma ningĩ 2030 nginya 2100 nĩkorwo mĩaka 210 nĩguo ũkuona andũ arĩa maciarĩtwo kuma 1890 nginya 1960 ndũngĩmahe ũhoro wa kĩrĩra kĩa ũndũire makũigue me mbara mũno, tondũ nĩruo rũciaro rũrĩa rwerĩtwo rũgaciarwo rwĩna mbuĩ matũ. Rĩu kuma 1960 hau twahereirwo wĩyathi nginya 2030 nĩho rĩu kĩrĩra kĩroka gũtuĩka nĩ gĩkwĩhanda mũira rĩu gĩgĩthiĩte thĩ yothe kuma 2030 kwambata ũguo. Rĩu harĩa ndĩraiga mũtongoria Kibaki arokĩra na kĩrĩra nĩ gũkorwo mĩaka igana rĩa 20 rĩahĩtũka kuma rĩrĩa ũrathi ũcio wambirie, Maina wa Magoto nĩ atũmanire andũ maheo katiba, nĩ gũkorwo kuma 1963 gũtiarĩ na katiba yathanaga bũrũri ũyũ. Na gũkĩambio mbunge, nayo mbunge ĩgĩkĩheana direction gwĩ Kibaki, nake President Kibaki andĩkĩrwo immediately agĩtũma mũtigaire Kitonga kũrĩa Naivasha. Thũcio warĩ ũhoro wa mwaka wa 2009. Na 2010 tũkĩona katiba yoyo igũrũ nĩ mũtongoria witũ na gĩtuĩka promulgated, na nĩyo tũrahũthĩra. Na ũndũ ũrĩa warĩ wa bata na kĩrĩa awakinyagĩra nĩ chapter icio cia mbere 5 cia katiba ĩyo. Icio ingĩ nĩ njega no nĩ maihũria andũ, tondũ ũhoro witũ wothe tũrĩ andũ a bũrũri ũyũ tũigĩtwo haha gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nĩ katiba ĩyo na chapter icio 5. Rĩu nĩ ngacoka ngamenya oho nĩ gwagĩtuĩkire Kibaki nĩ ekũrĩkia mĩaka yake 10 na gũgĩtuĩka o ta kawaida nĩ gĩkwagĩa gĩthurano. Na rĩu nĩ kwarĩ na mũgambo warĩ mũnene mũno gwĩciria nĩ wa wĩkĩte gũgĩtuĩka Mũgĩkũyũ ndangĩthurwo rĩngĩ. Na gwatuĩka ũguo na kwambia kũgĩa hatĩkano ũrĩa ũgũtuĩka tarĩ compromise candidate, no acemanire rĩngĩ mũcemanio-inĩ ũcio warĩ wa gũthura nũ Agĩkũyũ magũthiĩ kwenderio, na agĩtũmana nĩkuo kĩũria kĩũrĩirio atĩrĩrĩ, tondũ we Kibaki athurĩtwo nĩ kabira irĩkũ ingĩ. Na hau nĩho mũtongoria twĩ nake atuĩkire nĩ ekwenda arĩrio na erwo arũgame atĩrĩrwo. Na kuma mũcemanio ũcio wathira thikũ ya gatatũ gwatuĩkire nĩ mademoni. Ĩkũririkana matathi marĩirwo maingĩ na gũkĩgĩa TNA na ũhoro ũgĩteng'era. Koguo no mũthĩ ona president witũ na gĩtĩo aigua awakĩmwĩta, to kũmwĩta tondũ nĩ mũndũ mũgo, no nĩ tondũ onake nĩ anyitire itĩna tũgĩkinya hau twakinyire 2013, tondũ nĩma President Kibaki ahurũkio ũhoro nĩ ahotete gũconvince Mũgĩkũyũ ndangĩrũgama, no mũcemanio ũcio warĩ Karen na wagarũrire ũhoro ũcio na Uhuru gĩtuĩka nĩ ekwambia kũrũgama. Na rĩu rĩrĩa akĩrũgamire kũrũmĩrĩria kũu nĩguo nake Uhuru agĩũkire agĩteithia andũ aitũ mũno na njĩra ya kũmaroga nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtire digital migration. Na nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ nĩguo, tondũ ũhoro ũcio nĩ watũmire andũ aingĩ mũno makinyĩrwo nĩ kĩrĩra gĩkĩ. No tũririkane toguo twerwo nĩ Mũnjirũ, mbere ĩno ũraigaga thai ũgathiĩ kũhũmũkĩra kĩrĩma Mbogo nĩ ihenya rĩrĩa wakũra, na mũteng'eria ũthiĩ ũtahũmaga. nĩ gwathiĩte gũkerwo atĩrĩrĩ, mbũri ya Mũgĩkũyũ ndĩkuaga tũhũ, nĩkuaga muma.
Kuo gwatuika kwanyu gicagi-inĩ mũrathĩnja mbũri ũkũrara gwa cibũ. Mũtongoria ũcio warĩ ho rĩ nĩguo kwarĩ. Koiguĩterwo. Nĩkĩo wakorete mbũri cicoketio mũtitũ ciarĩagwo cia andũ mehithĩte tarĩ cang'aa. Ũkanengerwo gĩaku umĩrĩte tondũ mwakorwo hau nĩkĩ. No nĩ ũndũ wa President Kibaki mbũri nĩ ciacokire kũrĩrwo nginya gathara-inĩ na mĩciĩ nĩ tũreka magongona na tũkaina nyĩmbo cia thayũ. No ũndũ wa President ũcio watũtiga na nĩkĩo ndaiga ithuĩ tũrĩagwo. Niĩ ngĩmenyaga na ũrĩa njũĩ nĩ atũteithĩtie mũno makĩria gũkĩra ũrĩa andũ matangĩmenya nĩ gũkorwo we kũnyitanĩra nawa gũtirĩ mũndũ ũtarakenera katiba ĩno nginya acio me ciaca-inĩ nginya mũndũ wĩ mũgũnda no kũigua akĩrigwo ũgora mũteithia atĩa. Nĩ thayũ mũno na ngona ngĩandĩkĩrwo ndũmĩrĩri haha ngwĩhoka Joseph Valencia, Father Joseph Valencia nĩekũrora message ĩno tondũ ndĩrerwo hatusikii kitu, microphone zenu ziko chini. Koguo ngwĩhoka mũndũ gwĩtwo Ibra mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ ũkũrora nĩgetha andũ matige kũnegena tondũ nĩ andũ maratũma ndũmĩrĩri na matũma ndũmĩrĩri makoiga atĩ tũtiraiguĩka na nĩ mahĩtia tũge kũmemerekia ũcoke tuĩke atĩ tũtiraiguĩka. No ndĩramenya mabundi ma mĩtambo nĩ megũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ macio wega. Tũkiuma ũhoro wa Kibaki no wega gũkũririkania atĩ aciarirwo 1931 mwaka wa 1931 November mweri 15 na agĩtuĩka mũrutwo Makerere University na agĩcoka agĩtuĩka mwarimũ. Nĩ aingĩririo ũteti mwaka-inĩ wa 1960 na kĩama gĩa KANũ. 1963 agĩtuĩka mũmbunge wa kũrĩa Donholm kũrĩa gwĩtagwo Makandara ũmũthĩ. Akoretwo ũteti-inĩ makĩria ma mĩaka 50 kũrĩa Makandara na kũrĩa Othaya. 1965 agĩtuĩka minister wa Iganda. 1969 nginya 1982 agĩtuĩka minister wa finance. Nĩ atuĩkire vice president 1978 nginya 1988. Agĩcoka agĩtuĩka minister wa health kuma 1988 nginya 1991. 1992 nginya 1997 macindanagĩra gĩtĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri na mũtigairĩ Moi. Agĩcoka 1988 nginya 2002 agĩkorwo mũtongoria wa ũregani. Mwaka wa 2002 nginya mwaka-inĩ wa 2013 agĩtuĩka president wa bũrũri ũyũ na agatuĩka president nĩ acokire akĩrehe gatiba na akĩrehe gĩthomo gĩa tũhũ na akĩrehe maũndũ maingĩ mũno marĩa mũthĩ tũretĩĩra ta a Kenya. Koguo ũhoro wa mũtigairĩ Mwai wa Kibaki tũgũkinyia hau na nĩgetha tũcoke tũkĩingĩre maũndũ-inĩ mangĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere haha hena kĩũria nĩ ndaramba gũthoma kĩũria gĩkĩ reke nyambe thome kĩ haha. He kĩũria nguonete haha. Thayũ baba erĩga kwamũra ngoima tũrĩanĩre ta bamĩrĩ gwake atwakorire cikuĩte o icio amũrĩte thĩna ũngĩkorwo woimire ha nĩ mũngũi mbarĩ ya njano. Thayũ ngwĩciria magongona ma Mũgĩkũyũ nĩ akoragwo atabarĩire mũno na ndikuga kwa mũngũi ũcio kana kwa angũi no ngacoka thutha hanini. Mũgĩkũyũ ndagekĩra igongona atambĩte kũria Mwene Nyaga kĩũria na nĩgetha aheo ta mũthenya wa ũmũthĩ green light na heo gora rĩrĩkũ rĩu na ĩkũthiĩ akora ngoima ciothe cia mũkara ũndũ wothe wa Mũgĩkũyũ angĩkorwo niĩ ndĩ nyota kĩanjũ wa mbogo ndĩrona gwakwa ngoimĩra guta kana ndũrũme kana nĩ thenge ibatiĩ gũkerare gwakwa nĩgetha ndĩmĩtege kwĩ Mwene Nyaga niĩ kĩũmbe na okorwo nĩ wĩtĩkĩra kĩgongona nĩ igakinyanĩria. Ũngĩthi wone nĩ yathi yaku ũtukũ igongona rĩu tirĩtĩkĩrĩku. Coka thutha hanini. Mũgĩkũyũ ngoima ciake cia magongona hethagĩrio kũrĩa nĩ mũka gĩcegũ tondũ gĩcegũ nĩ gĩa atumia aitũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ngomi cikũithio kũu gĩcegũ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri athi auga amũra ĩmwe na amĩtega kũmĩtega nĩ kuga atĩ nĩ kũmĩneana kwĩ Mwene Nyaga nĩgetha igongona rĩtĩkĩrĩka. Na magongona ma Mũgĩkũyũ twĩka igongona ithuĩ twĩ muoyo nĩ tũta igongona arĩa mathire tene nĩcio ngomi citũ magatuithia thĩinĩ wa thakame ĩrĩka tĩri-inĩ nake Mwene Nyaga nĩwe gatagatĩ gaitũ nĩwe mwamũkĩri wa magongona. Koguo hĩndĩ ũthiĩ okora atĩ ndũrũme kana ngoima kana thenge nĩ yathiĩ yakua tondũ tũikare tũgĩte wega mũno atĩ nginya thigiri iria wonaga
muoyo wayo na muoyo wakwa nĩ mwene nyaga uheanĩte koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkwatĩ nĩ wathi warongoreria ngoima kana mbũri o yothe ĩya igongona yaku mũciĩ na wamĩamũra na yacoka yakua ũndũ wa mbere mũndũ wamba kũrĩa igongona rĩu nĩ mwene nyaga Ngai we kĩũmbe mwene wa muoyo ũrĩkũ tondũ na korwo no wetĩkĩre no ĩhote gũkinyanĩria igongona rĩrĩa rĩakinyanĩra gwĩkwo no haha yakua mbere ya igongona rĩkĩtwo koguo hĩndĩ kwete mũndũ kwakiuga atĩ mbũri nĩ ũke ĩrare gwakwa nigetha okorwo igongona mwenye nĩetĩkĩrĩte nĩtũkamĩkora kĩroko hĩndĩ ya kũmĩkora kĩroko ũkamenya wega mũno atĩ we ndũrĩ mũheani wa muoyo we ona we mũheo wa muoyo koguo mwene muoyo nĩ woregire etĩkĩre atĩ umũkaga kũmũtĩra igongona rĩu ũmũrutĩre ndoiga ũguo nĩkĩ tondũ hingo ciothe twĩ mĩciĩ itũ ũtaneka maũndũ marĩa ũgwĩka kwa mama wanyu gwa cũcũ wanyu gwa baba mũkũrũ kwa guka kana kũrĩa ũrĩrwo ũndũ wa mbere ndũngĩthiĩ we mwene kĩũmbe wĩna gĩko ũhũtie kwamba gwĩka atĩa angĩkorwo nĩ niĩ ndoka mũthenya wa ũmũthĩ na ndoka ndathiĩ kwa mũmbũi kana o kwa mũcera na anjĩra haha wĩna thirĩ ũtarĩ warĩhwo nĩ ũranandũrwo ndingĩtwara thirĩ ũyũ ndĩrekoniĩ batiĩ kwamba gũcoka kĩroko mũciĩ nyambe ndĩiguithanie mwene nyaga na ngomi citũ njĩke igongona rĩtagwo rĩa horohio ndeka horohio nĩgetha horoherie maũndũ marĩa mothe ndaneka njũĩ na itoĩ mũndũ wakwa aneka oĩ na atoĩ ciana ciakwa cianeka ciũĩ na itoĩ nĩgetha kumanagia na hau marĩa ndĩrathire thingira kana handĩ ndĩrathire arathĩrwo hote gũthiĩ kũmahingia ndoiga ũguo nĩkĩ tondũ angĩkorwo niĩ no ngũrwe mũtaro-rĩ ndĩmĩrute mũtaro-rĩ niĩ na ngũrwe twĩna ndoro koguo niĩ na ngũrwe twĩna ũtiganu no ndĩtuire na ngũrwe ĩyo-rĩ no nginya njũke ndĩtherie atĩ rĩu ndoka niĩ mwene kĩũmbe ndĩthĩtwo nĩ ndĩrwathi ũyũ nĩgetha hote kũhingia na nĩkĩo ũrona mũthenya wa ũmũthĩ no ũthi wĩre andũ a kwanyu maũndũ ma kwanyu no maregana nawe kana makwamũke makwamũka nĩkĩ tondũ wa kũrĩa wĩna ndoro andũ gĩkorwo wĩna ndoro-rĩ ũcoke na thutha wambe wĩke horohio wambe wĩtherie koguo mbũri ĩrĩa yathierwo ĩrĩanĩrwo-rĩ mũthuri ũcio mwene-rĩ ndambĩte gwĩka horohio yake mena mũka wake kana mũmbi wake nĩgetha okĩre ciana ciake no ndeta andũ moke tũrĩanĩre no mararĩra thani ĩna gĩko to thani ya gwakwa tio mokire mena thani koguo nĩ wega tũkamenyaga atĩrĩrĩ hingo ciothe twĩ mũhuro wa riũa ũbatiĩ kwamba gwĩtheria we kĩũmbe wĩiguithanie na mwene nyaga na ngomi cianyu nĩgetha ũthiĩ igongona rĩu ũrenda gwĩka atĩa gwĩka tondũ ũngĩthiĩ gwĩka igongona onawe wĩna gĩko tondũ kĩrĩa kĩrakũrĩa kwanyu kana kĩrĩa kĩrakũrĩa gwaku togi no kwa mũrũ wa maitũ na mbũri mũrũ wa maitũ ithuĩ tũrĩ njirũ tumĩte ndemwe na tumĩte mũthimo ũmwe no nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndathire ngĩitwo thakame he ndaruire nawe taguo na hetaguo no tũthiĩ twĩ ithuothe hamwe nawe no korwo gwitũ kũrĩa maitũ agũrĩtwo kana kũrĩa maitũ umĩte-rĩ rĩtwa nĩ rĩrĩ mbara na nĩrĩitĩrwo thakame rĩtirĩathĩnjĩrwo we rĩaku tondũ korwo awagũrĩte mũrũ wa nyina-rĩ rĩaku rĩtirĩ mbara mũmbũi ũrĩa-rĩ no korwo atuĩte ithe rĩake rĩtirĩ mbara ũtanathiĩ ũguo nja-rĩ ombo ũcoke gwaku kĩũmbe tondũ mũthuri ũcio ti mwanake nĩ mũthuri wĩna mũciĩ wake nĩ mũthuri ũkũhota nginya gũcagũra akorwo atane rĩu athiaga gwĩka ũguo thĩa ciana ciake-rĩ we nĩambĩte ageka igongona rĩa mũciĩ wake kana nĩekĩirwo igongona nĩ ithe ona titihie mũno agĩciarĩte ithe haya nĩ thayũ harĩ kĩhu ũguo-rĩ hau ũrĩa angĩkimu ũndũ wa mbere angĩambire gwĩka horohio ya mũciĩ wake nĩaciarĩte ithe na nyina ithe mwena ũrĩa ũngĩ mũthoni na nyina mũthoni mwena ũrĩa ũngĩ na ariũ a nyina me handũ harĩkũ kuo nĩambe eke horohio na kuo aikaraga-rĩ nĩ kũhũthĩire ona akorwo kũrĩa agũrĩte kuo gĩthaka akũrĩte ndũngĩambia mũtĩra harĩa igũrũ wambagia na gũkũ thĩ ũkabatara kĩ
Ukabatana iguru. Nĩ thayũ. Nĩ thayũ mũno. Itanoka harĩ we nĩgetha ũkindĩre ngũgũ ĩyo. Nĩ thayũ. Hena mũndũ wĩtagwo Bernard ũranjandĩkĩra kanja nĩ ũmakĩtie mũno togino nĩ kũgweta ũhoro wa kĩũndũ gĩkĩ gĩkorete bũrũri mũthenya wa ira hwaĩ. Mwene Nyaga kũrangĩre. Hwaĩ ndĩragwetire live-inĩ yakwa Facebook-inĩ. O mũndũ nĩ arĩ njĩra ciake iria aragĩrio nĩ Mwene Nyaga no ngũkinyia hau. We wenda kũmenya makĩria rĩ, thiĩ Facebook yakwa ya hwaĩ nĩũkũigua maũndũ marĩa ndĩraririe na marĩa ngwaria ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Aciari mangĩhurũka nyũmba ĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩ yaũ. Nĩ mũndũ woria kĩũria na kĩu ndingĩenda twambe tũcokie gĩkĩ kĩa mahiũ maya makua makĩroka gũthĩnjĩrwo. Na he mũndũ ũngĩ nake ningĩ ũranjũria ũhoro wa asthma ĩrehagwo nĩkĩ? Atĩ nĩ mũithiageni wa mbarĩ ya Kĩrũmwa. Nĩ thayũ togino. Kĩũria kĩu nĩ gĩacokio wega nĩ Mũnjirũ. No otoguo Mũnjirũ aiga ũngĩthiĩ igoti-inĩ ũmũthĩ ũnyitĩkane atĩ woka igoti-inĩ with unclean hands. Na ndĩrerwo nĩ mwerekeri wakwa gwĩtwo Ibra Ras the Entertainer, mĩtambo nĩ mĩega rĩu. Nĩ ngatho. Ũngĩthiĩ igoti-inĩ with unclean hands, wĩra waku wothe ũtuagwo wa tũhũ. Na nginya no wĩkore kĩoho. Rĩu nĩho twerwo nĩ Mũnjirũ. Mũthuri ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ ambe amenye atĩrĩrĩ. Tũkĩaria na Gĩkũyũ kĩnini rĩ, mũirĩtu agũragwo runo rwa nyina. Tigwa. Rĩu rĩ, arathiĩ gũthĩnjĩra andũ ake mahiũ okorwo nĩ mathĩnjagĩrwo nĩ ithe. Tondũ twerwo wambe ũthiĩ gwaku wĩtherie rĩ, nĩ ũmenye kwanyu gwathiaga atĩa, ũthaithane nĩgetha wĩtĩkĩrio kũruta magongona maya ũreka atĩa. Tondũ ũngĩgĩthondeka nĩ ũgũthiĩ gũkĩra thoguo kana maitũguo rĩ, nĩ ũgwĩkora ũkĩhũra mbara. Na amenye arĩ na mũnyaka nĩ mbũri moire. Tondũ nĩ kũngĩathũkire makĩria ya ũguo. Nĩ gũkorwo nĩ arathĩgĩrĩria ngima nene gũkĩra. Na nĩkĩo andũ marerwo atĩrĩrĩ, memenyeranie na thingira. Tondũ thingira ũrĩa gũthiaga gwĩkwo ũheagwo watho wa gũcirithia arĩa makuĩte na arĩa me muoyo. Koguo ngĩenda gwĩka ũndũ gwakwa ngũthiĩ thingira njũrie ũndũ ũyũ nĩ mwĩtĩkĩrĩku. Kariũki awe irima rĩ na Karanũ Ngarana e irima rĩ kwambata ũguo rĩ, nĩo maugaga atĩrĩrĩ, mũriũ ĩka ũguo ũrenda gwĩka kana mũriũ tiga amba wĩke ũna nona. Ũgĩcoka gũtuĩka nĩ gwĩka ũguo ũrathĩgĩrĩria. No rĩu ti gũkĩra ũguo ũkaiga ũgwĩka kĩũndũ gĩa thakame. Tondũ thakame ya mbũri no ta ya mũndũ. Nĩ ũgacira. Nĩ ũgathiĩ ũkore thingira wĩna thakame kana ĩtũre ĩrĩaga mũciĩ wanyu. Rĩrĩa ũgoka nĩ ũkerwo kwanyu kwĩna ũragani, no nĩ mbũri woragire. Na nĩkĩo Mũgĩkũyũ nginya ũmũthĩ ũrĩa mũgĩ ndangĩgũkora mbucĩrĩ ũkĩrĩa mbũri kana gwaku mũciĩ oe atorĩtie yaku akĩ. Nĩ thayũ. Tondũ ĩkuaga ĩna gĩtũmi. Naguo mathire bypass no gũka makis. Ndao rĩ, nĩndĩragĩkĩmona higo ũrĩa ciragĩtũndĩria. Watuĩka ona rĩu ti afya nĩ kĩndũ kĩngĩ tũtangĩgwetera haha. No wakĩrwo athikĩre mahĩtia atĩrĩiga atĩ he mahĩtia mũndũ na kĩrĩa kĩmũrĩaga. No ũndũ wothe ũkonainie na mbũri. Mbũri nĩyo kĩndũ kĩrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩrĩa thĩ ĩno. Nĩkĩ? Tondũ mbũri ũguo twĩrirwo harĩa mbere nĩ ya muma. Na nĩyo Ngai athurire kuma kwĩ ciũmbe ciake ciothe ĩtuĩke ya kũrorohagia mahĩtia. Na nĩyo ũthiaga ũkaerwo atĩrĩrĩ nĩ ũkũruta igongona rĩa mbũri nĩgetha ĩkue ũtũre ithenya-inĩ rĩaku. Ithenya-inĩ rĩaku. Na nĩkĩo ũngĩthiĩ kuma Mombatha nginya Gĩthumo ũkoraga tũmbucĩrĩ twa mbũri twarĩte raini na itihukaga. Tũrageririe gũthĩnja ndigiri tũrauga mbu. Tũtinanĩra mĩeri 6. Tũraiga nĩ cigũthira. No mbũri ndĩhukaga tondũ mbũri cigana mehia marĩa mena andũ. Nĩguo. Unaigua tũka gabũgũ atĩ gatũrũme nĩ gathĩnjwo rĩ, nĩ tondũ nĩ ndũrũme na nĩkĩo nginya Ibrahimu aheirwo ndũrũme. Ndino ũranjĩrire atĩrĩrĩ haha ndikane we. Tondũ nĩ ndehaga athuri ingĩ mĩthemba mĩingĩ mũno haha arĩa mena ũigĩrĩrĩki. Ũngĩkora mũndũ wothe ndehete na ũigĩrĩrĩki nĩkĩo nĩ gũcagũra njagũraga ti kũhakũra nĩ gũcagũra ũguo. He mũthuri ũranjĩrire atĩ mũndũ ũcio wĩtagwo Gatũrũme akoragwo anyitĩte Gatũrũme haha agacoka akerwo gaka nĩko Gatũrũme ka Ngai karĩa kahonokagia rũrĩrĩ. Nĩ ũranjĩrire kana nũ?
he mundu ranjiria mwiroreri no ratwiririe uguo ngwiciria ni Njenga wa Muthaka ati akorwo njithite Gaturume no Gaturume akahonokagia niko gathengagia wĩcia wa thĩ no watuĩka ti Gaturume nĩ mũndũ kĩũmbe niĩ tiri mũndũ ndĩrahũra nĩ kuga ndĩrĩ tũrerirwo andũ nĩ merĩtwo atĩrĩrĩ nĩ ndũrũme tondũ mbũri cirĩ inya ũguo cihuana he ndũrũme na mũka he thenge na mũka o mbũri nĩ ĩrĩ wĩra wayo kũringana na ũrĩa ngoma cianyu ciĩkuga ĩrĩa marenda nĩgetha mahorere na kwĩ mbũri imwe citarĩagwo ta ya mĩruru icinagwo ĩgatuĩka mũhu hau ona ũngĩikũrũka na kahiũ ka nyũmba ũgathĩnje nako gaticokaga nyũmba tiga rĩu andũ maramĩtĩria nginya njohi ĩyo mbũri ĩcinagwo tondũ nĩ ya ngoma ũhoro ũcio nĩgetha ũhuke mũciĩ ũcio no kũmĩrĩa-rĩ no mũgũcokia tondũ mũgĩritigirwo na maguta marĩkũ macio na rĩu kwĩ mbũri tondũ cikĩrĩ maita matatũ he mbũri rĩu ta ĩyo ya mĩruru ĩyo nĩ ya ngoma mũtheri ya thakame nĩ harĩ mbũri ĩngĩ mũrarĩanĩra na ngoma ta ya hukũro atĩ ĩrĩa mũkũrĩa mwaigania ĩyo ĩngĩ mũcine na rĩu gũkĩrĩ mbũri iria na ngwĩhoka mĩario ĩno tũraria tũtigũka twetereirwo harĩa thĩ atĩ tondũ nĩtũraria ũhoro wa kũrĩanĩra na ngoma no ikue andũ makĩrũrũngana haha maige arĩa mararia cia ngoma twarĩkia kwaria ngoma matarĩrie ngoma nĩkĩ rĩu-rĩ nĩ kũrĩ mbũri ĩyo ya gatatũ ĩyo ĩkĩrĩ ya kũiguithania andũ nĩyo ĩyo ya muma atĩrĩrĩ nĩrĩ ya ngoro nĩ ta rĩu mũthuri ũyũ arendaga mathiĩ makaria na andũ ake ngoima ya mũcinga na ici twĩtagwo ngoima cia mũhĩrĩga icio mũrarĩanĩra mũrĩ atatũ we ngoma cianyu na Ngai na ngoma-rĩ andũ arĩa mathomete Kathoreki-rĩ mathomithagio wega mũno makerwo kwĩ ngoma na caitani na gũtirĩ Mũkathoreki ũkaigua agĩkũmithia ngoma tondũ ngoma nĩ atĩrĩrĩ tondũ cũcũ nĩ ndĩramũkorire-rĩ ekũrĩu ndarĩ irima ndakĩrĩ ngomi nyũmũ na niĩ-rĩ cũnkũ agĩtwĩta marehemu mũtarajiwa-rĩ ndikĩrĩ ngomi njigũ ndorete irima-inĩ rĩu koguo ciana ciakwa tondũ nĩ ciranyona-rĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka nĩ ndaturanĩrwo na guka-rĩ matiagĩrĩirwo nĩ kuga atĩ nĩ ndathira magĩrĩirwo tũraiga Kĩba kĩrĩ gũkua kuĩte we athire akoma aturanĩrwo na ngomi ciao ciaithia ageni yao no rĩu mwana wake-rĩ angĩmwenda-rĩ nĩ ekũmũkora thingira na twerirwo mũno wega kĩrĩkanĩro-inĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ gwaturire athire akiuga ndĩrenda kwaraũrĩrwo ngoma ya Samueli nĩ kĩrĩkanĩro kĩandĩke ona acio mangĩrũrũngana nĩ kĩrĩkanĩro tondũ Mũithĩramu ndangĩũka hau rĩu-rĩ mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ akĩmaka Saũlũ akĩmoria nĩ kĩrĩkanĩro kĩandĩkĩtwo tarĩ kĩĩ wona akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndona Ngai rĩu nona nĩ gĩacenjia ndona Ngai ĩkiuma na thĩ ĩhuana rĩu akĩdescribe Saũlũ akiuga ũcio nĩwe Samueli tondũ wathiĩ wĩ ngoma-rĩ ũcokaga wĩ Ngai na nĩkĩo ũrerwo atĩrĩrĩ ndũgathiĩ gũtharaũ acio anyu makomete tondũ thĩna waku wothe na ciũria ciaku ciothe-rĩ nĩo ũthiaga kũria mbũgũ-inĩ nĩkĩo hegũcoka hakandĩkwo mbũgũ nĩ gwitũ citagwo rũũa-inĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ ũmorie haha guka-rĩ haha awa-rĩ haha maitũ-rĩ haha ngarana-rĩ nĩkĩ kĩrandĩa ũngĩerwo ndũtwarĩte wĩihwa mũriũ ndahiũkĩrwo nĩ rĩrĩ ndaigua gacukari kakahaica hĩndĩ ĩyo wagweta ũhoro wa kaburi hĩndĩ ĩyo waiga ũhoro wa ngoma ĩyo ĩkomete ndona ndũrĩka tondũ nĩ gwatuĩkire kwĩna irema thahu na andũ mena mbugi matũ atĩ aragũra mũgũnda wĩna kaburi ona gũtirĩ nginya igongona rĩmwe gwĩka akamĩharagania na gaka nyũmba hau nake-rĩ ona ikĩgate mwana ndahiũkĩrwo tondũ nĩ aharagania kaburi na nĩaka na niĩ nĩ njũĩ na we nĩ ũĩ na we nĩ ũĩ na he mwĩroreri ũĩ atĩ ngoma ĩyo ĩkomete hau ndĩkamatigithũke nĩ harathiĩ atĩrĩrĩ tondũ ĩno nĩgetha nake njirũ yongerere tondũ nayo ndona rĩu nĩ aturĩra maitho ũngĩthiĩ mĩgũnda ĩno tũragũra-rĩ ona ĩno ĩrarĩ ya Vetera-rĩ ona ĩno ĩngĩ ĩrakorwo ĩ Virgin ndĩrĩ ya hutio ĩno ĩrarĩ mũtitũ-rĩ nĩ ũrathiĩ ũgathecereria nyũmba mũgatũra mũhũragwo mbara ũtukũ
kugiaga manegene murutagwo nguo mwikagwo maundu indo ciuraga atumirimu kana ukona ni yakinyire rento ni yaregire kurika wagira akinyia hau wekira kothi igiri ugabutwo wira wekira kinya rento ukaigua gwaku ni kwa iyo no wathina igakara miaka iri 3 10 itari eka na nyini kenyerete kinya migunda ya mawega tondu migunda ya mawega company limited ri ni mamba kumitigithurana na magona na bara icio na riu ni horathi gwakora atiriri kaburi ona tiga ka mundu we no kurehe muikamba oragitwa githikuo hau ngana agerero hau ni nyamu no ngoma yake ni yaregeire hau utangiuka utwithanie tiri ucio na mburi o mburi ringi o mburi o iria utwithanie tiri ucio na mburi gutire hindi nyumba yo yaku ikarika na gutire hindi ciana ciaku cigakorwo na thayu muci ucio koguo he bata muno andu kumenya mburi wira wayo ni uriku na menya ire thingira thayu ni thayu tongerera mbugu yo hari ukwenda kuingirira wingirire ho o tukiri kana kuria kiria turirio asimere hagwo niki na nyumba ya aciari itigagwo marikia kuhuruka na ni thayu mucio no ndeka citore twetikiria na mwiroreri na muthikiriria witu ni ma tuka ha to tikwendete no ndori hoye muno togino cio ciuragio ugaciga no tucokie tutari haha getha muria aiganire niguo tondu hiri mundari muria wa ciuria ndina hau uguo nja njoke njugo ndu ucio ungi urokera utetera haha njari ni abeterera hau thi tutigo agwe ndigwicire he muthuri utarokana ngingo yake ni athiana nayo kugu tingitigira muno ucuka na hau thi na ndikira uru no ye kuga ati uma ni ati manetura nituraga ego to kuhutia weri no hote gucenjia tiru ithui ithui gigo itu twina yo haha wenda kumiohia twina hau ki tuthimetiga hatu kana ahorire hindi makijana na kunjuragai ngimurira ngimuria ngurehere mutweko wenda kurio nda kumutwarira wenda kurio akiemwaki ahana higa tharukie tondu ni ndi muru ahaire mutweni ona maitwa kinjera ndabia ndina mutwe ndina magunda moko tu wake waheire kuguo ndo atu tu mutiro agakwate ngai mutwe waku kai acha wewe ukwenda mutwe ituri kana koko ituri getena na hauja gora kwate togino hau mubu yokira andu magithio directors yakwa muthuri tindoga na njenga me mitambo-ini twakena ngatho mu directors twakena muno na ni njui migoda yao ni ndimoy kuma katene kirumia kataya tai 15 mithiru ndikana moyo uguo na ndiutariria haha no umani ati ndi moyo makemea kaigana 15 na meka maundu mega na ni moyo methuranire na magakurana ati matigera kuona mbia secure either cia rurire rwao kana cia ndurire itari ciao toru ni endi rurire othe kana endi ndurire ciothe togino ahu gutukira uguo nima ne kuga ati ida ukora tukire mundu atwari haha tutire twathi tuwe muno no ni gukwa twikoraga na ithuĩ tukwata mundu maingi muno tutire akuru muno no turi akuru no tutire twagi ha kugethwo kumenya atiriri mundu twagi haha ri ni maundu mathuranire na maundu makindirikite ndu to ni ngui ni nju mumbu uyu onake ni anjui haria njui na no tukuhena wira wake wakwa utuka hate gutuhe kana gwikora gugi heke kuri kuriti hau tori na ihe iganjo litigagwo na he mundu anjira ati muthamaki am confused I have this urge of coming home niguo njuke thingira waku but sijui ngaigua ndi na henwa ndeithia tu agwena heno mubu ina thingira na mujiro na thingira no kono ni tokida uke thingira wakwa arathuria mena mathingira mao haya iganjo litigagwo nyumba tigagirwo muciari arikia kuhuruka ingo ciothe ira tucoka muno iganjo iganjo ni aciari aitu toni ndihuthira hakwa kiumbe maito nyokabi na awa mbogo koguo maito na hunyo wake koguo ta hunyo wake nake awa tondu wa kuhe migwi nota ni agithite okiri-ini na yume no akada mianga mucicio tho kana nyumba icio ci hau uguo tombe turirikane niho nathari ya kurerera ciana na nathari kuga atia ati muru wa maitura mukuru wa munini muno awarabwa no ugitiga njoririku riu tondu no kuregerera mutumia kana ko ena mutumia ya mbere maisha no nie ciana kana thuna ciake nguru muno gukira mai
last born kugu iganjo ria tigirwo ucio niki na nigetha rituike natharĩ ya kurera ciana cia ayangi ati no haricamana na cemanagio tondu nie gwakwa no njae gucemanio na kwetho gucemanio no iganjo ria awana maitu ritire mugiro ithucemania handu hariku hau na ona muthi uyu mundu witwo Titi na Mumbui ni ati iganjo ria maitu wanyu ona mundu mugitwo hau kana ya thogu ni mugutege no mugitwo kwa mundu wanyu kwara mukuru ni mugia na ciuria atutagwo keniki mukambia ci mukambia cira tondu na koguo gucia tukembere twabite haha kugo iganjo ritigirwo mwana uria munini the last born kai kara kanini ka mucio cino gatigagirwo no ti mwitu wa munini wa mucio uriku wa mucio cio kai kanini ni karamataga kiru itagwo iganjo riu na ni rikoragwo ri natharĩ kana irerero ria ciana ciothe ni thayo ngioka harä Mumbui nyumba ĩno kũneanwo ũguo kana tũkwamba kũmĩkĩra magongona nĩ ũndũ wa kũmĩtuithania na kĩgongona kĩrĩa gĩa ithunĩro rĩa nyũkwa na thoguo harĩ ciarĩro-inĩ o harĩa kĩambĩro-inĩ harĩa mekagĩra maũndũ mao nyumba ĩno rĩ ũkũingĩra oro ũguo nginya gĩtanda kĩrĩa kĩarĩ kĩa nyũkwa gĩtuĩke o gĩaku kana ũkamba gũtuithania na kũmĩtheria nĩgetha wĩtĩkĩrio onawe kũgĩa na ithunĩro thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ kĩu nĩ thayo nyumba ĩno yatigwo ĩna maũndũ merĩ maroragwo taiga atiriri ukiuga hau tuge ni kwirĩire mundu thiini koguo already ina kĩgĩgĩ ngukaga agĩkorwo mundu akwirĩire kũu arutwo kũu nyũmba ĩyo nĩ ĩgĩaga kĩgĩgĩ kĩgĩgĩ nĩ gĩgĩtheragio nĩ mũndũ mũgo na mbũri o mbũri mutigũkĩnina mbũri mutingĩnina ko mũthire mwaninĩra mbucĩrĩrĩ nĩkĩo ũrona mbũri ũrĩa mũrarĩa mũno noguo andũ marakua mũno tondũ o mbũri he muoyo ũrĩa ũkaga kũhonokia na tondũ ũngĩrĩa mbũri ĩyo ya kĩgĩgĩ kĩu kĩrege kũrutwo rĩ rũciũ no ngathĩnja mũthiĩ mũgaciarĩre kũu mũthiĩ mũgekĩre atĩa kũu no akĩona wambia ciana icio cia mũhingũria ciĩragwo ĩ tondũ cigũkorwo ti nginyanĩru nĩ citigĩtie nĩkĩo ũrona mathĩna marĩ mũciĩ na ningĩ ona mwaruta kĩgĩgĩ rĩ nĩ mũgũcoka mũgĩtherie tondũ obviously ndũgĩthiĩ kwarĩra kĩgongona igũrũ kĩa maitũ he indo mũgũkĩruta na mũgĩthiĩ imwe nĩ mũgũgĩthika indo imwe ũtakĩheanaga ngana tondũ mũtingĩcina ndũngĩcina rĩu icio nĩ wagĩthiĩ gũthingira rĩ nĩ ũgĩtarĩrio maũndũ macio mothe ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtheria mũciĩ na tũtingĩhota gũkĩmarĩria haha tondũ wakinya tũrĩa nĩme ti self kio o mũndũ na ngoma ciao ũrĩa gwitũ tũrerwo twĩke rĩ tiguo mũnjirũ megwĩka kũu ingĩanĩrĩra haha ũrĩa gwĩkagwo mũnjirũ athiĩ ageke rĩ ngũmũkora ningĩ nĩ mbũri ĩngĩ aretio ya gũtahĩka nĩ kũrĩ ndahĩkio haya nĩ tũraiga atĩ maita maingĩ tũthiĩ kĩhonia gitũ gĩkuoneka thĩinĩ wa thingira kũndũ nakuo kwĩna mũgambo na kĩrumi mũtikanakinye thingira mũtikanathi kwa mũndũ mũgo mũtikanahutie kĩndũ kĩa mũndũ mũgo mũtikanahutie mbaki mũtikanahutie ira mũtikanahutie hũmũ mũtikanahutie makũri mũtikanahutie indo iria mũndũ mũgo ahũthagĩra nginya ithitũ na we mwenyewe nĩ ũrahũthĩra tondũ ona nginya rũthario rĩ no gĩthitũ ngagua na ici cia moko rĩ no gĩthitũ ndagĩka ĩmwe he ũndũ ũmwe kĩũria worĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩ ngwendaga gũgĩcokia na wekaga wakĩrehe cokia ũkĩũria atĩrĩrĩ nĩ ũrathi mũndũ rĩ arega kuoya ogo wake rĩ ekaga atĩa he maingĩ ekaga na tũkĩrwo mũico nĩ gũkua na ithuĩ tũgoka ngoria atĩrĩrĩ ũngĩenda kũmenya atĩa mũndũ ũragio nĩ ũgo he maũndũ matano maihenya mũno ũngĩrora ũndũ wa mbere wone mũndũ agũrũka atuĩke mũgũrũki wa icere wona ambia kũrogota maratathi na mahiga rĩ nĩ mbũgũ ciake aretha na acio nĩ ũkoraga kaingĩ aciarĩtwe na mbũgũ na nyina nĩonire cikĩhwarwo ũguo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wamũciarithirie na cikĩteo kĩara nĩkĩo mwana ũcio akinya arua tondũ gĩkũyũ-inĩ ndũgakĩona kĩhĩ kĩgũrũki arua athiaga kĩara gũcaria mbũgũ ciake mũmũtũrie mathare mũmũtũrie mũmuohete na mĩkwa no ũgũtu ũngĩmũteithia ũndũ wa kerĩ nĩ ũkuona mũndũ agĩota na worimũ waingĩra harĩa wetwo Titi he mbirũ yaku rĩha
ego ndi muheani ma wathi wacamania wakora mundu tu na gathina kanini na wambiria kuheana utana worimu tondu ungiuga niki kiratuma utana heo no gwakure ona ningi ni mararia ni mekurarira kuma muthuri ucio wa kuheana tira rero utige kuheana riu ri ungiona mundu ni agiotana ucio worimu ri ni ugora mugia undu wa gatatu ri mundu gukuya munini kuata ngirathi tondu the minute kwagia kamundu kangi karetwo tawe kwanyu kangi oyo ucio wako ugathie ni uguthie undu wa kana ri ni tumitino tunakara twiho tworimu na unikire kaguru anga ni athibutirwo wira ni ahikirie mutumia ora ndangeiga kindu ona iga gaburi gaguku ni gakuire no na nguku iga gakora ni kuire kariga gukai warogirwo ti kurogwo ni ugo urakundai kindu gia gatano ri ona ru mundu ugo maya mothe ni aruga ri akigio pio ni ugo ri eguthia gure thuti ona ngone ya white kana huwa na ifati racaina acoke agure sharpshooter wanyita acoke wone anyita gikunjogu waigwa iga haleluya ugohoro menyocio ugohoro Radikio kundu kungiri kanitha ingiri irikumigwetari ndungikunurwo aikorwo kwanyu gutiari ugo na niwe woyaga mwana ucio no mia ni kuri ugo waku riu we wa ikumbi na ni kuri ugo wa mucie na ni kuri ugo nginya wa bururi aikorwo wanyitaga ugo wa kwanyu nginya mahinde maku matikona uracagirio ta mutumia na ukagurwo na mugotwithanio na andu anyu no ikono wari nogo ndwari nogo ona ungithie guthoma higuragirwo kamurango ukerwo thio kahikani no cio gathirira tondu ni kuri uhoro wako ni nake ugohoro rero ni Thursday bra mathaa maitu ni mathira ni thayo tugie uhoro nigetha thabarire cingicithie na mbere ni ngugikena ni ndagikena ni uguo tukigitwo haha twakihota gukirandukirira haha tuhutagia iguru mundu angienda kwenjera makiria na timugirie ni athie thingira ni gukorwo tuguo twakorwo tuorio gutire kirumi gana undu uremaga ng'ondu koguo ndu wothe wikihonia kiaguo mutikae gwitigira ati kwanyu ni kwari kirumi tondu gitingikira kirumi kia Ngai giako wa guthio goine gitagwo karano ndi mumbu igoragwo haria Juja ungibatara ni ukunyona thiku ciothe tiga muthenya wa mutua ruru namba yakwa ni 0745 860 116 na ria muretikira kunumirira na kuka kunjuria na mugathika ona inyuĩ ni mugukiona ona no mukirwo tondu tego no kwa andu mokite ni undu wa tabarire eno na Ngai witu amurathime ni thayo muno ugohoro munjiro witu ni ngatho na juga mathaa mateng'era muno tondu rutithagira muthamaki ma twetera hangi makiria moguo ni twacana twarunga twathetherwa therenju ni nanie no juge ni thayo kumwe gutwahetwo management ino na mwenenyaga uguo ni kwagiriire amarihirire riagiriire na koguo management rikanoge tondu ni rakinyira andu ingi muno mena hauja matakamenya uhoro uyu toni njui na togino na karanu no nituhetwo kanya kau gatwa kuhunjia ndumiririo tondu kahunjia a thayo tukinyirie wewe na hau wari ungika na ungiruta ha no ungituona ha no tukinyira ni maito makorira cenje ugwite ni nyota kyanju wa mbogo mujiro bali ya gathirimo koragwo kuri itura ria Rwai atura kanini kihare getagwo 26 hakuhi na veturu ya toto itagwo ya Muchai former MP wa Kabete na ndari ciakwa ni 0722 647866 kifungu mugwanja igiri ithatu inya mwanja inyanya ithatu ithathatu ungeje tukoraniria tuthathora mere mahatu na tote kumenya haria mbugi yaterere muriha na ni thayo ni mbukaga ona ibute na gutire wiriraga githie ta agicoka na ikaro kimwe utwikaga kirinda na kagutwe ka mucii gatihakagwo mugeni ni kuri undu nahi na ni kuri muki ukiraga mwite kuma kuri ni ndio no gutiga gukwira twatiri ha wiki na tukacembania ringi muthenya wa Jumatatu
o ciegera ithaa riu ria makengarithi tukiaria tukirunga tugiberegenya tugithuthura tukienjera o mana kihumo kia ndeto thiini wa tabarira ya thingira wa muthamaki thiini wa ceceni o imwe tu Wega TV gitugi kia ruriri na titherukuna riri nĩ itahirio rĩa ndeto uririkane ungienda kunjariria no njaririe kugerera namba yakwa kiumbe niyo 0777145161 0777145161 TikTok kana TikTok data muthamaki Togno Twitter na Instagram ni @president_kiruma naguo kuria YouTube ni thingira wa Togno naguo Facebook ni muthamaki Togno TT Musera witu na wikire tung'we kana tuthurufi hari iguru ritwa muthamaki-ini na ritwa Musera-ini nigetha ukorwo ukinyona no muthe hwaini twari na tabarira ira ndirarithie maundu maria mahandikire bururi-ini muthenya wa muthe tondu ndirari na urathi ucio na ndikwihura githuri ni no guthugwo thugitwo na macumo maya maitu ni mwene nyaga na ndiraigire kwi maundu mekuoneka itangianirira no muthenya wa muthe cikigera thaa 3:30 tucemania haria Facebook-ini yakwa tuthie live twarangie nigetha tugiteithie ruriri tuhite ruriri tondu ihitagwo ni mundu na muthoniwe na ihitagwo itanakira tondu mutigwa iganjo ndagagia kuoya kuma kuri nyindi no ndugitiga gukwira reke twiregane asanti na ni thayo muno mubui witu ni thayo muno muzio witu ndiretwo ni awa ni urendo kana Murang'a ndi Murang'a ni ndiroka tugathie gutwithia rucio ruru kuu ni nguka Murang'a turukwa twikawa ni aretana na tondu itunyagwo mbui ni guciara ni nguthie ngaigue muonda thuraga mwito athuraga kiria aretirwo na ni thayo.